This statement is the National Super Alliance Coalition statement on the withdrawal of the candidature of Right Honorable Raila Odinga and His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka in the presidential election scheduled for 26th October 2017. Ni mĩario ya mũtongoria wa NASA Raila Odinga thutha wa kwamũkĩra irũa kuuma kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mihaka IEBC ikiuga ndĩharĩirie gũthingatithia mamwe ma mendekithia marĩa NASA yendekithĩtie, rĩu ikiuga mũrũgamĩrĩri mũnene Ezra Chiloba ndekũhamũrithio ona kambuni ya Gural ndĩgũkanjĩrwo kandarathi yayo. Jubilee and the other proponents of an election without reforms are saying bora uchaguzi, that is, any election will do. But we in NASA are calling for uchaguzi bora, a credible election. In a constitutional democracy, we should not be debating about a free and fair election or compliance with court orders or accountability for breach of public trust. We should have been working together to ensure that we uphold these values, as they are not only our national values, but are also the foundations of a credible electoral system. Atongoria aya a ngwataniro ino ni mameneirie kamiti ino makiuga ni matirikite na ni maranyitanira na kiama kia Jubilee kuna nginya fomu iria ciahuthikire kuonera maumĩrĩra mao president githurano-ini kihituku ciarĩ cia maigĩrĩra. Petitions filed so far, majority against Jubilee, are evidence enough that this claimed majority is fraudulent. We wish to reiterate what we have stated in the past, that we will not allow autocracy back into Kenya. It is unfortunate that international actors who have supported Kenyans in their quest for democracy and good governance are now on the side of appeasing dictatorship in the mistaken belief that it will maintain stability. Rĩu nĩ morĩtie IEBC ĩtianĩrie gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩrĩrio tariki 26 makiugĩtire na mũthingi na mabatie kũharĩria gĩthurano kũringana na mendekithia ma gĩcunjĩ kĩa 13 gĩa gatiba thĩinĩ wa thikũ 90. All indications are that the election scheduled for 26th of October will be worse than the previous one. On its part, the Jubilee administration's proposed amendment to the election laws demonstrates that it has no intention of competition on a level playing field. The only election Jubilee administration is interested in is one that it must win, even unlawfully. Both Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto have gloated that they have numbers in parliament to amend even the constitution. Na ona macio magithiaga na mbere abunge ya ngwataniro ino bunge-ini ya Senate na ya kĩbũrũri magithirie kiene ndereti ya kurehe mogaruruku mawatho-ini ma kũramata gĩthurano makiuga kamĩtĩ ya hamwe gĩtongorio nĩ William Cheptumo yathondekirwo mũgarũ na watho kuona matia kuruhanirio. There is no time in the history of this country where one side of the political divide has formed a committee, not even ad hoc committee, to transact any business on behalf of the people of Kenya. It is even criminal to imagine that in a democracy you can have one political party or one political grouping forming itself into a committee, purportedly a committee, calling it a committee of the House, and going on to transact business on behalf of the people of Kenya. Naona gũkĩrĩ ũguo seneta wa Siaya James Orengo ũrĩa nowe mũtabania mũnene wa megiĩ watho ngwatanĩro-inĩ ya NASA nĩaugĩte mĩrũrũngano ya gwĩtia mogaruruku kamĩtĩ-inĩ ya IEBC nĩĩgathiĩ na mbere rũciũ rũrũ rũgũkĩa. Kwiyeheria kwa Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa tariki 26 rĩu gũtiga kamĩtĩ ya ithurano na mihaka IEBC na gĩbarũa kĩngĩ gĩa kũthagathaga gĩthurano kĩerũ thĩinĩ wa thikũ 90. Ngĩribotera Kameme TV nĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.